kiumia kieru mwaki mweru na o haria twatigire muthenya wa kiumia kiu kiriga no ho tuguthi na mbere na gutunganiria rutungu rwitu thiini wa tabarira ya Kiririmbi gunyite ogeni muno muno makiri njitagwo Francis Gashuri na umuthi ni tugukorwo tukiruga cigie modu megie utongoria wa bururi na muno muno kwina kitahitano giukite kigie wa murani wa ciama kimenya ni ama ikorwo makiingira thiini wa githurano kiria kinene twerekeire kia mweri wa kanana mweri 8 na tunatongoria haha na nigo mumanyithire na oro riu na mwena wako motho dena wakiri Paul Mwangi karibu sana ndio kiume gyaku kirahana gatia kirare kio na maundu manene mathi na bena twari akenu no mutongoria turakirwa rite na turakimakite ndaigwa mutongoria wanyu ni hahura andu muno thutha wa kugea na food poisoning ndaigwa amwe na wanyu makiuga ni poisoning of food irare no food poisoning ni ramutwaite thibitari. Asante sana karibu sana mwana wako rio dena KJ ni muteti wa kuma kuria Dagoretti KJ ndio Dagoretti goikaire atia na kiume gyaku kirahana gatia twatida wega umuthi Dagoretti South na kiumia kirari kiega muno makiria umuthi undu uria uma iguru ni ati twina timu ithatu ciuma mithako-ini na ciothe ni cieka wega muno na timu ici no nginya ndicigwete niguo mamenye ona kiarie ni okaga inoro-ini na timu ya Melta Kabiria kuma Reruta Kawangware United na Naisa kuma Gando ni iguthakaga umuthi na ni twacicokeria ngatho muno ni undu wa wira uria iraruta kurehe ngumo na Dagoretti South nikio turoiga tuguthio na mbere guteithiriria na kunyitirira iheo cia mbeu njithi na imwana na niguo tukoretwo tugika. Thengi muno KJ mwena wako rio fiu twina mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Party etagwo Veronica Wamaina. Veronica karibu sana guku ni Kiririmbi. Asante. Muthenya wa kiumia tutiare nawe na ndukienda gukunyita ogeni ndona wina rukuru waku nigetha mwaki ugiaka niyo fiu kabisa ithuĩ nĩ tũthiĩte gũkorwo tũrĩega biũ na hakwa niĩ nĩ ngoretwo na kiumia kĩega Jubilee Party also nĩ koretwo na kiumia kĩega kĩrathime mũno tukoretwo na aspirants aingĩ mũno andũ arĩa othe marenda kũhũranĩra itĩ nĩ makoretwo magicokia maratathi na ithuĩ tugakorwo tukimamukĩra na turetĩkia atĩ nĩ muonete ona process ĩrĩa turoya maratathi manyu nayo nĩ ikoretwo ĩrĩ bangĩku na process ĩgũkorwo ĩkĩmũhe confidence atĩ Jubilee nĩ ĩrathiĩ na mbere kwĩharĩria kumwamukira na nitukenetio ni andu aria monetie kiama kia Jubilee confidence. Veronica hena mwaki mwingi muno uko ukinyitana naguo kahinda gatari kuraya tondu kuri andu marauga ni maretigira muno ati ithurano cia wamurani kana nominations cia Jubilee cia gukorwo itegukinyanira muno makiria no ni tugukinya hau no ni twambe twanjiri na ni ndamenya he andu maroria kai Kimani wa Icũng'wa wariku Kimani wa Icũng'wa rukuru wake ni rukurirwo acokera rungi koguo ni gukorwo akinyitanira na ithu kahinda gatari kuraya tondu ndaikia maitho ndiramuona na ndona toka na rukuru wega irukota kuingira mwaki ni tikakirehe ndogo haha Francis Nobere without any fear of contradiction koragwo turiganĩtie na mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa na no ngwire ndagika nini ni ukumuona studio basi wega muno na reke twanjiririe na haria ho muthenya wa umuthi mutongoria wa bururi aima kuria gicwa-ini na ni akoretwo agithie gicwa-ini kaingi mena munini wake na ni kugeria gwetha kura kai Mwangi gicwa-ini mukuhagurwo na mutunyo kiria mwina kio moko-ini ngirora gutie kindu gicenjetie kiria course na ngirora ni mwaka wa 2015 ndia kurare na by election thini wa Malindi tondu Jubilee ni yokire neko ya mubunge kimutua na gituika minister no riria gwokire githurano andu no maregire uguo niguo course ihana na gutiri handu kironania biu ati ni mambirie kuigwa Jubilee no na Jubilee gikorwo ni roya atongoria ni moire governor wa Tana River na ni maroete governor wa Kwale acio guti mundu racoka na ground yao nginya umuthi no ground ya NASA no githurano kiria kiari kihituku Jubilee yari na kido 10-12% ya cost dirona niki Jubilee ekite kuma higwa yo thiine wa coast ekuga ati riu andu ni makumitikira kuri uria ona higwa ni mamiregire na dirona niki
gĩcenjetie gũtũma meme kinyero hau na rĩu ndaikia maitho harĩ ũguo nĩ ndona Kimani wa Icũng'wa karibu sana nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkĩnyitania na ithuĩ na njũkĩte ndugacoke kũiga ngũ ciaku nja igaga handũ itarĩ nĩgetha itikaurĩrwo kana kĩrĩrĩmbũke karibu rĩu gakwĩna riũa gacuri no niĩ ndiramenya no ningĩ nĩ tũgũgũcirithia ona ithaa rĩagĩthiathianga karibu sana ndiũĩ kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa kiumia gĩakwa gĩkoretwo gĩ kĩega mũno na kĩna irathimo nyingĩ citigaine na ngacokeria Mwathani ngatho nĩ gũhe kiumia kĩega na ndĩna mwĩhoko na gĩkĩ tũrorete kũingĩra nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩega harĩ niĩ mwene harĩ bũrũri na mũno harĩ kĩama kĩa Jubilee no akĩona ũrĩa gĩthiĩte na arĩa angĩ nona kũrĩa marorete kũinũka haweno hau KJ mũtongoria wa bũrũri kũrĩa gĩcũa-inĩ no nduano ndĩrona agĩikia ta rĩu mũthenya wa ira nĩ maranyitire Dan Mwazo senator wa Taita Taveta Joyce Lay mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa Taita Taveta ũmũthĩ nĩ manyitũkia governor wa Tana River Hussein Dado na ndĩrona nĩ manyitũkio na woman rep wa kũrĩa Tana River gwĩtwo Halima Abdi na ndĩraigua no marageria ona kũgeria kuha governor wa kũrĩa Lamu ĩkaĩ mũkũnyita atongoria moya gũkorwo mũtiranyita ona andũ arĩa akũrĩa gĩcũa-inĩ mwakorwo mũroya atongoria theri no gũtirĩ na andũ maũndũ maigana ũna Francis wa mbere nĩ atĩ tũtiendaga mũno ũkĩanjia kĩrĩrĩmbĩ na wakiri tondũ no atũteithie mbaũ tũtarĩ ona tũranjia tũkorwo tũkĩgera njĩra ĩrĩa tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgera rĩrĩa tũkwagĩrĩirwo kũgera ĩrĩa nũngarũ tondũ rĩngĩ nĩ ũiguaga agweta kaũndũ ũkarigwo kana atũraga o Kenya ĩno na njuge atĩ mũtongoria wa bũrũri kuoneka athiĩte gĩcũa-inĩ ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ũhoro mũnene ririkana Coast Province ĩrĩa yarĩ former Coast Province ĩrĩa thĩinĩ wa bũrũri wĩtagwo Kenya ũguo mũnene wa bũrũri ena kĩhoto gũcera o kũrĩa guothe arenda gũcera thĩinĩ wa Kenya na gũtikagĩa na mũndũ ũrehe kahinya keho akoiga anga niĩ ndĩ mũtongoria wa gatũra kaiganona kana ndĩ mũtongoria wa handũ hetagwo atĩa atĩ niĩ no hinge mũrango mũtongoria wa bũrũri arege kũingĩra kũu menya we are still a unitary state kuga tũrĩ bũrũri ũmwe wĩtagwo Kenya ũguo mũnene gũthiĩ kũu nĩ kĩhoto na nĩ agĩrĩire gũthiĩ kuo wa kerĩ no kĩrĩa kĩratũma mũtongoria wa bũrũri athiĩ kuo reke ngũtinie na mĩario nĩ gũcaria kura na tondũ icigĩtigarĩte thikũ o nini tũkĩingĩre thĩinĩ wa gĩthurano rĩ koguo ona mũndũ gũkĩrora na ũguo na maitho ndũgũkĩmenya kĩrĩa akĩgĩra nĩguo na ngugaga atĩrĩrĩ nĩ egũthiĩ kuo kũhoya kura no ti kuga nĩ rĩa mbere arathiĩ kuo nĩ athiagĩte kaingĩ na ageka maũndũ manene mũno kũu maũndũ ona matarĩ mekĩka kuma thĩ ya Kenya yũmbwo no ngugaga atĩrĩrĩ ririkana kũu no kuo mũrango wa bũrũri ũrĩ ongo poti ĩ kũu poti ĩyo tuge ti ya kũndũ gwĩtagwo Mombasa kana kũndũ gwĩtagwo Lamu ĩyo nĩ poti ya Kenya o ũrĩa tũkoragwo na kĩharo kĩa ndege gĩtagwo Jomo Kenyatta tũtingiuga nĩ kĩa Nairobi nĩ gĩa bũrũri wĩ wothe njoke nyongerere atĩ waingĩra hau ha kũhoya kura na nĩho ngugaga wakiri ahota gũtũteithia mbaũ menya gũtirĩ gĩthurano twĩkĩte kuma 2013 gĩ kũu gĩcũa-inĩ ona gĩtwo by election tũtonete improvement ya kĩama kĩa Jubilee atĩ kũndũ twagĩaga na kura cigana ũna tũrathiĩ kuona ciongererekete nginya handũ tũrakinya tũkahĩtia hanini tukuoya gĩtĩ na nĩo ũguo ndũngiuga atĩ gĩcũa-inĩ kũhana o ũrĩa kwahanaga 2013 kura icio irahoywo kũu irahoywo na kĩhoto cora maita marĩa mũnene athiĩte kũu nĩ ũndũ wa maendeleo maũndũ maingĩ manene mũno ongo tireri arathiĩ kuo nĩ ũndũ wa huduma akahingũra huduma center Mombasa ũndũ ũtatũire ongo ti huduma arathiĩ kuo nĩ ũndũ wa mĩgũnda na title deed ongo ti ũguo nĩ ũkũria ũngĩ wa bũrũri ũguo akĩhoya kura kũu nĩ kuga aroiga ndoka kũgetha kũndũ ndahandĩte Veronica tarũ ndageria kũrora mbica iria cirĩ TV-inĩ na ũrona andũ ũrĩa mekwĩyumĩrĩtie na ũingĩ na kaingĩ na kaingĩ tuonona ũingĩ wa andũ kwĩyumĩria thĩinĩ wa mĩcemanio kaĩ ti kuga nĩ ũingĩ wa kura tondũ githiona ona kĩama kĩa NASA kĩa Mwangi matirakĩrĩ kũrĩa Eldoret na maragĩa na andũ aingĩ na mararĩ kũrĩa Meru maragĩa na andũ aingĩ nĩkĩ kĩngĩtũma wĩcirie atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgũkorwo gĩkĩgetha kura kũrĩa NASA yagĩire kana kũrĩa CORD yagĩire mwaka wa 2013 ingĩenda ũhũthĩre litmus test ya Malindi by election ũrore percentage ĩrĩa kĩama kĩa coalition ya Jubilee yarĩ nayo 2013
urore iria yakutwo ni wakiri yari ta 12%. Rĩrĩa twathire by election Malindi twapushire that percentage to about 42%. Koguo ingĩenda kuga mũndũ ũngĩenda kuga atĩ Jubilee ndĩmĩkĩte inroads Mombasa, ingiuga ũguo KJ yauga no akorwo hihi arĩ toro a bit. Na crowd ĩrĩa while it is true no yage gũtranslate to total number of votes o gwĩroneka rĩ nĩ indication tondũ nĩ very unusual bwana Gacũrĩ atĩ gũkorwo atĩ nĩ weka mũcemanio na andũ arĩa moka nĩ 10 ũcoke weterere nĩwe ũkawina na kura 10,000. Ndiĩ ndaigua gĩthurano, ndiĩ ndaigua siasa teo. Kwĩna relationship ya crowd ĩrĩa na namba ya votes iria ũgũkorwo nacio tondũ right now kĩrĩa gĩtũmaga political party ĩmwe ĩtwo nini na ĩrĩa ĩngĩ nene tũroraga indicators tukarora nĩ matraktaga interest ya andũ gũka gũthikĩrĩria ũrĩa marauga. Once yes ura walk towards the right direction. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ mbere mũcemanio wa Jubilee ndũngĩrekĩkire Mombasa tuone crowd ĩrĩa ũmũthĩ ũyũ ĩyo nĩyo crowd ĩrĩa tũrona na kwĩna indicators ingĩ nyingĩ mũno ona itaroneka haha ona itarĩrĩirio ũmũthĩ. Twĩna ma MCA Lamu a ODM makĩrĩte magoka upande ũyũ. Ground ĩyo nĩ gũshiftie Kwale we can bet with you. Weterere ũguo Kwale wone ũrĩa gũgũthiĩ Kwale. Mwagirio kana ũrathikĩrĩria Veronica na KJ marauga atĩ o andũ meumĩrĩtie na wĩingĩ ũũ nĩ kuga ona mũthenya wa gĩthurano kaima ya gũkĩumĩria oro ũguo na mũkorwo mũgĩte kũrĩa mwĩnakuo. Oguo kugĩte kumĩra kwa andũ tikuga atĩ hena kura tondũ ithuĩ twathiĩ Eldoret twarĩ na very big crowd na tikuga atĩ twathiĩ gĩthurano nĩguo tũkahũrĩrwo kura. Ona twakĩrĩ na kura nyingĩ mũno 2013 thĩinĩ wa Eldoret. No niĩ ndĩrarora ũhoro wa Coast kumania na rĩrĩ andũ nĩkĩ marenda na nĩkĩ mahetwo. Andũ nĩkĩ maretia na marora makoga atĩrĩrĩ kuma maũndũ marĩa tũretagia rĩ nĩ twĩkĩirwo. Wathiĩ Kware rĩ Kware mena maũndũ mao na Kware nĩ ũronire ambassador na free ticket ya gũthiĩ tu Jubilee hũra ithabu rĩu aronaca Kware gũtirĩ kĩndũ Jubilee ĩngĩoya araingĩra Wiper. Ũngĩrora maũndũ marĩa andũ marenda thĩinĩ wa Coast, wathiĩ Kilifi, wathiĩ Mombasa, wathiĩ Kware nĩ maũndũ maretia na nĩ marauga Jubilee ndĩmekĩire. Rĩu kĩndũ Jubilee ngiuga rĩu ĩkĩte thĩinĩ wa Muslim na Kilifi no tugire nĩ ũhoro wa title. No harĩ maũndũ mangĩ maũndũ ma iwanda no ũrĩa mwangia na thĩna nginya kĩgeria gũtarĩria no akwĩrire maũndũ nĩ maũndũ onake we mwene atoĩ na reke ngwĩre Mwangi na noguo nĩ ũĩ 2013 kĩndũ kĩrĩa CORD na ODM na ciama icio ingĩ ciao mathire kwenderia andũ a Coast Province kana the former Coast Region former Coast Province nĩ atĩ thirikari ya mbare ya Kenyatta tondũ naguo meragwo mbare ya Kenyatta ndĩrĩ hingo ĩngĩrithwo land injustices atĩ andũ arĩa matũrĩte matarĩ taitũ cia mĩgũnda matũraga maikarĩire mĩgũnda yao ta thikuota gũtirĩ hingo mũndũ thirikari yatongorio nĩ Kenyatta ĩngĩthondeka ũhoro thĩna wa mĩgũnda Coast. Ũmũthĩ ũyũ Mwangi we hingũria maitho wona tiga kuga nĩ Kilifi tu Kwale Taita Taveta nginya Lamu andũ matarĩ title deed cia mĩgũnda tiga Lamu nginya hau Likoni wa Kĩraberi o hau mũgũnda ũrĩa wa Waitĩki ũrĩa mũtindaga mũkĩrumanĩra andũ acio othe ũmũthĩ mena title. Ĩyo nĩyo agenda ĩrĩa peke yake CORD yarĩ nayo Coast. Maũndũ marĩa mangĩ andũ a Coast makoretwo makĩũria nĩ ta mawĩra makauga poti ĩno nĩ maũndũ KJ uga nĩ matititũĩ no twende kuona gĩtongorio nĩ mũndũ witũ ũmũthĩ managing director wa poti no nĩ Catherine Mtsuri nĩ mũ Coast nĩ mũndũ wa Coast. Koguo nĩ andũ mara appreciate na makona wĩra ũrĩa thirikari ya Jubilee ĩmarutĩire. Andũ a Kware ĩororia reke ngwĩre ngoro ndwĩrĩ gakuo gwĩ kĩndũ gĩtagwo Ndongo Kundu bypass ya Ndongo Kundu ũrathiũrũrũkaga atĩ no ũkire na Likoni rĩu mwaka ũngĩ watinda gũthiĩ kũrĩa Diani mũthiaga harĩa Leopard Beach na mĩkawa ĩrĩa ĩngĩ na hau nĩ ũkuma airport Mombasa ũgathiĩ na bara ũtegũthiũrũrũka. Macio nĩmo maũndũ marĩa maciĩko ti ng'ano cia marimũ na kĩrĩa ũtiganu ũrĩa ũngĩ ningĩ Mwangi na no nyende gwĩtĩkania nawe atĩ ũingĩ wa andũ mũcemanio-inĩ rĩ hingo ciothe ndũtaũkaga ũgatuĩka kura no ũtiganu nĩ gĩkĩ
Wĩingĩ wa andũ ũrĩa moka tarĩa tuona kũrĩa Mombasa ũmũthĩ rĩ, maumire hau nake, what did they take home? Nĩkĩ mainũkire nakĩo? Mwathiĩ Eldoret rĩ, 64 stadium rĩ, nĩkĩ andũ Eldoret mainũkirie? Mainũkagia irumi, mainũkagia njino, na ũhoro wa maandamano, Jubilee irienda ikawa, vitendawiri na ng'ano cia marimũ. No wathiĩ mũcemanio wa Jubilee Mombasa, ũrathiĩ ũkerwo mũndũ ũtararĩ taitũ Mwangi ena taitũ, kũndũ gũtararĩ thitima Kilifi gwĩ thitima, kũndũ gũtarĩ irrigation kũrĩa Galana kwĩna kĩo. Icio nĩcio Mwangi reke tũkũhe. Mĩgũnda rĩ thĩinĩ wa siasa cia kũtũ rĩ, ti ũhoro kũheo taitũ, nĩ ũhoro wa mĩgũnda yoirwo. Nayo siasa kwanza handũ ta Lamu nicio siasa cio, ti ũhoro atĩ kuga atĩ mũgũnda nĩ ũragayanirio atĩ mũndũ araheo taitũ. Kũrĩ mĩgũnda ĩho ĩtagio na andũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩ mĩgũnda yoirwo mwena wa Mpeketoni, mwena wa Hindi. No wagĩrĩire kwĩra icio nĩcio, macio nĩ maũndũ andũ mararora. Gũkũ ũhoro wa Waitiki kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa issue ya Waitiki nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire andũ menderio? Gwatuĩka atĩrĩrĩ, gũtirĩ indo cia bure. Maratuga atĩrĩrĩ, no twarora rĩ, nĩ mũrathiĩ mũkĩheanaga mbeca kũndũ kũngĩ na tũtiraigua mbeca icio tarĩ kũrĩhwo irarĩhwo. Makauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kũngĩ gwa thĩ ĩyo rĩ, nĩ kũrutagwo mbeca cia tũhũ andũ makaheo, no woka gũkũ gwitũ rĩ, ũgoka ũkauga no mũhaka tũrĩhe. Macio nĩmo maũndũ meho. Ũguo mheshimiwa akĩtiga kuga atĩ nĩ ũhoro wa taitũ, atĩ nĩ ũheire mũndũ taitũ weciria nĩ wathira. Njĩtĩkĩria ndĩmũcokerie njĩtĩkĩria ndĩmũcokerie. Ũhe andũ history ya mĩgũnda ĩyo ya Mombasa nĩgetha Kenyans magakũnyita wega. Wĩre andũ atĩrĩrĩ, Mombasa kũrĩ issue cia mĩgũnda ngũrani ngũrani. Kũrĩ issue ya absentee landlord. Mĩgũnda ĩyo ndĩnyitĩtwo nĩ siasa ĩrĩa mũnyitithanagia mũkauga mĩgũnda ya Mombasa yathire kĩoyo nĩ Gĩkũyũ. Aca. Absentee landlord ndĩrenda kugogwo tondũ rĩrĩ, mũrauga ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa yoetwo Lamu, yoetwo kũ. Mũteithie andũ atĩrĩrĩ, history no rĩ, ĩhutĩtie andũ metagwo absentee landlord. Absentee landlord acio tia gurupu ĩrĩa mwendaga gũtag mĩgũnda ĩno, siasa ĩno ya mĩgũnda. Tondũ siasa ya mĩgũnda ya Mombasa harĩo mĩtwarĩte thaa ici rĩ, nĩ ĩrĩa roraga kuga atĩrĩrĩ, mĩgũnda yokire ĩkĩgũrwo nĩ andũ ana gũkũ kĩ bara, watoka bara wamenunua shamba, wamechukua shamba kutoka watu wa Mombasa. Hiyo tio siasa ĩrĩa ĩrĩ kũu. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, tũngĩgeria gũcorrect injustice ĩno akorwo nĩ injustice rĩ, tũkũmĩambia ha. Nĩ kwambĩrĩria kũrora atĩrĩrĩ, absentee landlord rĩ, extent ya mĩgũnda ĩyo rĩ ĩigana atĩa, na mĩgũnda ĩyo rĩ ĩngĩtuĩka acquired atĩa. Nĩgetha all the time ũkĩgeria gũcorrect ũndũ, ũgacorrectwo kũringana na katiba, na ũgacorrectwo kũringana na sheria, na tũgatiga gũkorwo atĩrĩrĩ, siasa ĩrĩa tũrahũra rĩ between Jubilee na ODM kana na NASA rĩ, nĩ siasa atĩ mũndũ arũgama mũcemanio, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ point ĩngĩauma nayo ya manifesto. Point yuma atĩ Kenyatta ekĩte, Ruto ekĩte, ekĩte, ũgakorwo atĩrĩrĩ, as a Kenya nĩ ũroka ũkera andũ atĩrĩrĩ, nĩ ndoya thirikari rĩ, ngeka ũũ barabara, ngeka ũũ rĩera-inĩ, ngeka ũũ maĩ-inĩ. Mombasa for instance rĩ, Jubilee ĩkoretwo ĩkĩrora ũhoro wa ũrĩa the blue economy ĩngĩteithia not just Mombasa, blue economy ĩngĩteithia kinya andũ a bara. Tondũ mĩgũnda rĩu nĩ mĩthiru, rekei tũcenjie siasa na tũhĩge. Mĩgũnda rĩu nĩ mĩthiru ĩrĩa at the land mass nĩ nini. No kũrĩ na ĩngĩ nene mũno kũrĩa ĩtagwo blue economy. Blue economy ĩyo ĩngĩtapwo right now rĩ, ũngĩũria expertise ĩrĩa twĩnayo Kenya ĩngĩteithia blue economy right now in a job opportunities into thousands if you did not know. Koguo tuge atĩrĩrĩ, tuthiaga tũga concentrate na ka point kamwe, tukagithia a Kenya, tugateithia Kenya mbao, tukaga kuga atĩrĩrĩ nĩ tu develop area ambayo ti walimu, ti nurses, twale marine engineering. Umuthi marine engineering mo trained ena wĩra today, ndekũbatara gwetha. Tutige kwĩra andũ ũhoro wa ũrĩa Veronica nĩ aranyita na line ĩyo arĩho nĩ hohoro rĩ, atĩ ũhoro wa mĩgũnda thĩinĩ wa post nĩ ũhoro kĩrĩ mũnene kũrĩ ũguo mũhecimiũ araria, na Veronica nĩ anyita atĩ nĩ ũhoro very deep na very wide.
thina wiho ni ati andu aku ni marauga ati riri o thirikari ngo ciothe yokari gutiendaga kuhutio thina wa group ino thina wa group ya NASA maundu macio ma historical ri guti mundu endaga kuhutia ona no igwa ru vero nikarauga ati turiganirwo no andu aku mauga tutingiriganirwo thina wa siasa ya matauga ni marega kuriganirwo ukaitwa betu twariririo horera uguo Veronica reke tuike KJ kuo he bata na gweciria maundu mau maragwetwo ni maritu na mane maritu uguo raigua ikio waiguaga ona munene iria arugamaga candidate wa presidential candidate ni uririkanaga nowe waririo horo konie migunda na especially haria tungikinyukia kuma haria turi ni uririkanaga akiaria maundu ma land adjudication tondu kuri na bururi munene muno wa Kenya utari uragayanio kana ugatuirwo kana gukerwo bikonieha maundu mau uraigua ma absentee landlord ni matoire maundu maria ma kugayania riu ni hahagirirwo gukorwo he leasehold na ni hahagirirwo gukorwo he freehold maundu mau mothe meho no wakiri ni agirirwo ni thirikari ya Jubilee ni thirikari ya Jubilee arendia mathina mau no twendaga kuthondekera ati ona tukihura Jubilee na miteno ya land no nginya twiyurie kahinda kau getagwo 2007 nginya 2013 handu hetagwo nusu mukate no wanyitireire ofisi yo etagwo ofisi ya land ya migunda na makiuga ati magethie guthitangana ati gutire thirikari yendaga kuhutia uhoro uyu muhiu wa migunda ri kahinda kau mari ho tondu ni mari na kahinda ga gutuhe example ri Mheshimiwa Orengo minister wa land ri ni atiekeire andu acio mathiega kuhuthirwo ni undu wa siasa thini wa migunda KJ toria mongi atirega curi mongi ndai kemwe na nguga uria atiriri nema James Orengo no wari minister wa land Raila Odinga prime minister na gutire hinya atari na guta prime minister na minister wa land wakurizo uhoro wa migunda ona kuheana taito tuonie iga taito kamwe guo takarai mwarutire mwe minister mwena akadekie mwena minister ya land ucoke ni urauga na ucio ni ucocezi uria njiguite mwena guo na Njoho ndio uraingira kirandi kiu kia Njoho niki ati andu a mugunda wa Itiki ni kwenderio mendeirio mundu arerwo arihe ciringi 1000 guo takara ugie na taito yaku eherio charge iria ikirirwo tondu mugunda uririkane wari mugunda wa mundu kiumbe mundu binafsi wa Itiki no agwitu Kikuyu no ngwire endirie mugunda na akendia indo ciake ciothe Kikuyu magithie kugura mugunda ucio akigura mbeca ndiwe kana we wakiri wahota kurugamirira nama mundu wendete indo ciake Gikuyu-ini agathie gucaria haria ekuona waramu atunyo indo ciake na ndakara okugaga ati thirikari irihiria andu acio mwangi tondu ndenda kuigua uhoro wa ma ni atiriri andu aria mareita squatters me thiini wa mugunda wa Itiki na ni uwe hari uri ndionyonie kanyumba ka ndoro kamwe gathikuota kana ka mabati ni nyumba cia ngorova andu marongania renti 100,000 na mundu arerwo arihe ciringi 1,000 mweri kahinda ka miaka 12 nigetha taito yake ehererio charge no aneyo taito mundu ucio ndangirathire akombe mbeca ruo muthi une arakomba mbeca in short Mwangi uhoro wa absentee landlord uguo werwo ni Veronica mwageretie gu twist uhoro ucio mukenda gutua uhoro wa absentee landlord gina migunda ria yari ya thungu ni bare ya Kenyatta ina migunda yothe na niyo mahameire andu aria meramu acio tarenda kugweta ritwa reke ngwire ni Gikuyu gitu ni andu aitu niyo mathire Lamu niyo marimaga migunda iyo na ni angorwo acio ni urauga moire migunda gutire migunda moire mathire guceria warara ni andu kimureke Mwangi ni ndwariri horera roguo reke Mwangi acokie tondu ni ta wahana ta watingira haria atakiuma ho tukione amera riu no nguhenirie wenda niguo mweciru wa reka toni ni atiriri andu a marauga atia ndakwira uria marauga riu uguo niguo atarenda kuigua riu ona waga kwenda kuigua na migunda iria turario na ti ya Mpeketoni ona gutire question ya mugunda wa Mpeketoni ukoragwo thiini wa issue ya kiria Lamu ne koragwo iria mugunda ino ya Hindi yothe ranches icio wiguaga iria ciakanjagwo na thina wi ho gutuikaga ati ciakanjirwo imwe kuri ingi nyingi muno itakanjirwo ria twambeire gukanja migunda ya Lamu no riu ri ciaheanitwo hingo ya Kibaki no wale minister wa migunda taito cikiambiria kuheanwo
kiambire kuheanwo hingo ya Kibaki kiambire kuheanwo na Jubilee iyo program yambĩrĩirie na second term ya Kibaki Kibaki warĩ minister wa mĩgũnda arĩ James Orengo na prime minister wa Odinga nĩo maheanire mĩgũnda ĩyo. Reke Veronica Tombe tuikirie hanini tutunganie ngũ ici kidogo mwaki wa kaka nei tũraita maĩ riko reke tukĩobe tukĩeheria na maguta uyu tukuhoria na beturu uyu